Lawrence Warũnge ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo wa njũragano cia andũ ana a nyũmba ĩmwe ndarĩ na meciria makinyanĩru ma kũhota gũthiĩ na mbere na cira ũrĩa ũmũng'etheire. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩneanĩtwo igoti-inĩ rĩa Kiambu nĩ ndagĩtarĩ wa meciria yugĩte atĩ Warũnge nĩ arabatara kũrigitwo mbere ya arũgamĩte mbaũ-inĩ. Kũringana na watho, mwĩkũĩrwo wa ngero ĩhutanĩtie na njũragano ndabatiĩ gũthitangwo igoti-inĩ rĩa watho mbere ya athuthurĩtio kĩmeciria nĩguo kũmenyekana kana nĩ akinyanĩire wa gũthitangĩrwo mahĩtia make. Riboti ya mbere yatabanirio kiumia kĩhetũku nĩ mũtaaramu wa kĩmeciria ĩrĩa yonanirie atĩ Warũnge nĩ mũkinyanĩru 100% gwĩtĩka thitango. Ona kũrĩ ũguo, igoti rĩa Kiambu norĩo rĩarutire watho wa atĩ Warũnge athimwo rĩa kerĩ kĩmeciria, rita rĩrĩ agĩthimwo nĩ ndagĩtarĩ wa meciria, ũthuthuria ũrĩa wĩkĩrĩte mũkonde atĩ Warunge ndarĩ na meciria makinyanĩru ihinda-inĩ rĩrĩ. Na kuona Warunge arĩ o rungu rwa watho, igoti rĩtuĩte gũthiĩ na mbere gũikara thero ya borithi kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa egũkorwo akĩamũkĩra ũgiti wa kĩmeciria kwa ihinda rĩa thikũ 30. Kũrĩ o ũguo, Warunge ũrĩa nĩ mũrutwo wa yunivasĩtĩ nĩ aumbũrĩte atĩ nĩwe woragire ithe, nyina, mũrũ wa nyina hamwe na mũruti wao wa wĩra. Nake Sarah Muthoni, mũirĩtu ũrĩa Warũngĩ akoretwo na ndũgũ ya kĩwendo nake, nĩ arekereirio no erĩgĩrĩirwo gũkaruta wĩira e mwena wa thitango. Jehova no aruta wĩra ũcio tũtũraga tũhoyaga Ngai maithori ma kĩeha nĩ mathiru rĩu tũrarĩra ma gĩkeno. Ngai nĩ wa ciama. Okay. Hebu tuambie unasikia. Enda, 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 enda. Asante kwa Mungu. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa yatabanirio nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor, andũ acio othe moragirwo na itharaita rĩmwe nĩ mũndũ ũmwe. Riboti-inĩ o ĩyo yonanĩtie atĩ nyina wa Warũngĩ nĩwe Ann Wanjikũ nowe wageririe kwĩgitĩra gũkũ acio angĩ magĩtharĩkĩrwo mateharĩirie. Cira ũcio ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 1 mweri wa gatatũ.